Uri mwega mwiroreri wa metha ya Kagoni. Njitagwo Monica Kagoni ngikunyita ugeni thiini wa tabarira ya Why Are You Single? Kiuria turagia kirito muno na ningenaga ni atumia aria magia na courage ya guka gucokia kiuria giki nigetha we urenda kunywa ndawa wĩurage atondu muthuri ni aragutigire kana ni arakuire ukamenya kuri na andu managerera moritu tamacio uragerera na magitorania and today maikaraga thi makaheana rugano nigetha mahonie ngoro yaku. So karibu sana mugeni uria ndinake muthenya wa umuthi etagwo Sheri Njeri. Ni ndironire rugano rwake Facebook na mbica ya mbere kundunga ni orona house screen ni yake ahuritwo ni muthuriwe akamunywo njuire toguo orona mbica-ini iyo, and that's what struck me. Ndiraheanire rugano rwa the day she made a decision kweherera a toxic marriage. Koguo mwiroreri tugukorwo tukiaraniria na Sheri ni kairitu kanini muno in her early 30s, uguo ni kuga ahikite ario kairitu kanini muno. But mbere ya tukinyite hau ri ndirathi na mbere na gukuririkania ati it is very important wigwatire handu ha guikara. Niria tugaga ni kiroto kia mundu wothe to own a home, handu ureta haku, handu urauma ni haku, na AMG Realtors ni ihotorete gutwarana nawe ikinya gwa ikinya thini wa rugendo ruru rwa kwigwatira handu ha guikara. A recent project ni ria tureta Juja Prime Phase 9 kuria mwena wa Juja. Kuma overpass ya Juja guthie haria Juja Prime Phase 9 iri is about 7 minutes na fareo yothe ni rami fara ya guthie Juja Farm. Na mwiroreri we are talking about 35 minutes from Nairobi CBD. Koguo ni handu ngeikara na ugathie kuruta wira kundu gutiganite thini wa town ino nene ya Nairobi. Project ino igayanitio na 50 by 100. There's water, there's electricity, amenities icio the cire hau na broti cire na ready titles mwiroreri, na orohori kundu kuu kwe ni gwikitwo drainage njega o ati kwaura mai matikwaraha waku mucie. Ni gwikitwo drainage njega, kwina security na oroho kwina street lighting powered by solar. We know theri no nduri na biru ya thitima, yani AMG kumenyereire na njira ciothe. So project ino for 50 by 100 iradio 3.5 million cash kana 3.8 million installments. Kile urabatara gwika ni kuhurira AMG Realtors namba ni gwandikire house screen ine nigetha uheo details inge makiria and you start your journey to owning a home. Na mwiroreri turio hau ri turorete kimera gia thiguku, thukuru ni kuhingwo cirahingwo guku Kenya, tuingire November long holidays na December, na oroho ageni aria maikaraga thini wa diaspora matigo ikorwo magiuka mucie gucera for Christmas, for the holidays. Ufangite atia iguru rigie holiday yaku na family yaku. Ndenda gukwirira kundu mungithie gucera with very muthogora mufashirire muno. Mombasa starting from 35,000 ukiheo deal hiyo ni Bountiful Safaris. Masai Mara starting from 28,000. Amboseli starting from 37,000. Dubai with less than 200,000. Turina departure ya Dubai Arabia from 24th to 29th of December. Na siri ni wari hadha ici of course ukariha deal hiyo wandikirwo hau posta-ine, unlike ukiriha mweri-ini wa December, tondu of course prices when you serete ni prices no ginyagia cigathi iguru. So book now nigetha ukenerere thiguku yaku na thogora mufashirire. Namba ya Bountiful Safaris ni gwandikire hau uguo. Aya, na riu mwiroreri ukujitikiria nyite ugeni Sheri Njeri. Karibu sana Sheri. Asante sana. Na thengio muno ni gwitikira guka. Mbere ndirona you're so bubbly. Ngeyuria uhonete igana kwa igana. No kugeria. No kugeria. Umete ko Sheri? Njiarirwo Naikuru town na kurirwo. Ngathomera kuu na Limuru hanini. Then ngoka Nairobi nundu wa campus. Yes. Wathomeire ki campus? Ndekire forensic science. Ati? We mo scientist. No kugeria. Forensic ni kiri tatutaririo forensic ni andu aria mathinjaga maitie
Kani andu aria maroga mbembe cina aflatoxins kani atia. Forensic nĩ mũndũ ndiraga na wĩici wa fingers, cyber ũguo. Okay. Warekirie ri? 2015. Okay. So thaici urutaga wira wa CID? Asa? Ucio twathomire tukiga maratathi kando. Tukiingira kuhacuta Kenya aria angi. Ngoragwo marigiti. Serious? Yes. Wendagia nyeni ki? Asa, nyendagi matunda watermelon. Wow. Yes. Niwe kira kiratuma njurie tondu he mundu wina aturaga kuaga degree akauga we ni muthomu ndangithi wira wa miako ndangithie kuruga mandathi ndangithie ki niguo ndauga ndi munini. Ginyagia no ndi munini hanini ndaugaga akimimi I can't do that job. I cannot. Thaisi nguthaa meloni u ukabepaki maratathi me nyumba toro anga no makuongerera eulogy nini. Maratathi ma githomo ni wira wethire wira ukiaga? Asa, niona reke ngwire niona ndiendire wira ucio no henanirie. Ndekire atiriri like the campus ni ndathia gikomba ngoya iratu ngendia. Ngathie marigiti ngoya matunda ngendia. Riu ndawei mucara wa kwandikwo na movement takwa curtailed. Yende mundu nyendete gwika maundu makwa itekwirwo undu ni mundu, so I opted to do business. Na ndereirwo biashara-ini. So it was easy for me. Gwika biashara. Yeah. So marigiti wendagia meloni in wholesale kana ni gutinagia? In wholesale. In wholesale. Yes. Wow. Wina twana? Tuingi. Ciana ititarago ni hana muthuri ciana ititarago. Mundu ina miaka gati angikona ciana nyingi ati? Ndina nginya ciana cina miaka 28. Ati? Chesa. We nyina wa ruriri? Ndi nyina wa ingi citano njugire kenda muiyuru. Wow. So ndĩreciria gwĩ ciana wadoptĩte kana ũteithagĩrĩria? No tuge nĩ gũteithia ti adapt. Okay. So Sherry, niĩ ndakuonire page-inĩ yaku warĩtie ũhoro wa the day watuire itua rĩa kuma from a toxic marriage. Na nĩ wekĩrĩte mbica yarĩ na yatũmaga mũndũ ambururuke. Gũkũ guothe ndũrĩ njuĩrĩ. Nĩ amerire. No ti kwenja wenjete hĩndĩ ĩyo? Nĩ rwathi mũgũnda kwenja citagwo atĩa nyamũ ici magugu yanaitwaje na Kikuyu? Magugu nĩ marĩkũ? Like citagwo atĩa nyamũ ici mũndũ amunyaga ria like gũkonya ria mũgũnda. Ũguo nĩguo ndekirwo. Nĩ gũkonywo wakonyirwo njuĩrĩ? Ndohetwo tũrai. Nĩ tũgũka hau. Nĩ tũgũka hau. But kadeno ya nĩ kũhika wahikĩte? Ni ndarĩ mũtumia. Married woman. Kadeno macemanĩtie nayo kũ? Macemanĩtie kũ? Kadeno twacemanio Nairobi. Twakora ithuothe tũrĩ a Naikuru. Twathiĩ Naikuru twacoka twatua gũikarania. Yeah. Nĩ mũkwĩra aciari? Nĩ ũkũracĩrio kana kũhandwo ithĩgĩ kana mwatĩ na harika? Sasa hau ndikuga mũno tondu hau ndirĩ ndamenya wega no nĩ ndĩmũtwarĩte gwitũ na nĩ andwarĩte kwao. Mwacoka Nairobi mwambĩrĩria gũikarania? Ni twaikara wega piu. Like any other married couple. Mũtirĩ haro? Asa gũtiarĩ haro. Haro yambĩrĩria rĩ? Nĩ ha maĩ maingĩ ha mũtu? Arutaga biashara nyingĩ cia gũthiĩ. Arĩ na biashara tauni tofauti. Rĩu nĩ athiaga agacoka but he had some inferiority complex. No menya mũndũ inferiority complex gũtirĩ kĩndũ ũngĩmwĩra. Angĩthiĩ ecirie he mũndũ ũrakwenda onakorwo hatirĩ no arĩkũhũra. So angĩathire okaga gecirĩrĩria we mwende kaiwana muhenia? Asa kawana roga feji? Asa ai ũkĩroga feji ti gũtigana nake ũgetha ũngĩ. Kũhũrithia andũ erĩ nĩ thĩna ndingĩhota wĩra ũcio nĩ mũritũ. Wĩra ũcio wa kũ-date simultaneously
Nĩ mũritũ mani niĩ ndiota. Atiriri ceri. Tahero rũkwa rũtambũrũku. No uga nĩ mwahikanĩte mwaka ũrĩkũ? 2014. Nĩguo mwahikania. Yes. Warĩ mũirĩtu wa mĩaka ta igana hĩndĩ ĩyo? Ai, ndarĩ kanini be. Toddler. No nĩ wakĩrĩ na kĩbandĩ? Ndarĩ na gĩbandĩ, ndarĩ mũkũrũ, no ndarĩ o mwana. Nĩ warĩkĩtie campus? Aca. Warĩ o campus? Ĩni. Koguo nĩ ũrauma gwake ũgathiĩ thukuru? Aha, tũtiambire twahikania 2014 around November. Is it around? No. Around March. Tondũ nĩrĩo brother yake akuĩte. Yeah. Rĩu kuma hau ndaikara gwakwa agaikara gwake, no ikabidi nihamie kwake. Ndauma gwake ngathi cukuru. Na ndarĩ na thĩna na ũguo? Aca, ona ndarĩ na thĩna na rĩu. We nĩ athomete? Hau ndigũthiĩ mũno, njĩtĩkĩriai ndikauge. Ũrengere hau? Rekei nengere hau. No, akorwo mũirĩtu mũthomu niĩ no njuge ũngĩgetha mũndũ ndũkanethe mũndũ wĩ thĩ waku. Ti wega, ti wega. No mũkagiana. Tondũ he handũ gwetire inferiority complex. Koguo ndĩrageria gwetherera na kaũgĩ gakwa kanini. Inferiority complex yokaga ũguo. Nĩ ũndũ wa gĩthomo gĩaku. Haya, wauga nĩ araruta biacara. Koguo nĩ ũra support family? Yes. Okay. Nĩkĩ mworanagia nĩgetha ũhũrwo haro teo ndĩronire mbica wĩkĩrĩte rĩ? Nĩkĩ mworanagia? Ka nĩkĩ kĩarĩ thĩna? Haro. Tũkĩ kwa haro. Nona mũndũ wothe ũrĩ andũ aingĩ. Chenye like mimi tuko na wewe, we are in a relationship. Whatever I do, I suspect you also do it. Rĩu tondũ nĩ arĩ na andũ aingĩ, onake eciragĩrio na nĩ ndĩ wa andũ aingĩ. Ona mũndũ angĩangĩithirio na Facebook, ĩyo yarĩ haro. Ona WhatsApp oneko namba nĩ ng'eni, nĩ vita. Haya, nĩ ũramũ-accuse arĩ mũndũ wa andũ aingĩ. Wanamũnyita na hiki? Rĩmwe rĩake. Wamũnyitaga atĩa? Like, nona hiki yake, ona tiwe wa tondũ niĩ ndirĩ mũnyiti wa thimũ ciene. But o acio no makũhũragĩra thimũ. Akũruma. Makwĩra wewe wa kũhũra nguo. Wa gũikara nyũmba? Wewe wa gũikara nyũmba. Ahũre nguo. Tatarĩria instance temwe wanahũrĩrwo thimũ nĩ mũhiki. He mũhiki wahũrire thimũ. Akĩnjĩra njĩre mũthuri wakwa e thimũ. Ena ihu rĩake. By the way, nĩyo yũke kũhũrwo mbica ĩyo wonire ndekĩra. Nĩ mũhiki wahũrire thimũ. Aikaraga na gũkũ Gĩthũrai. Akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra Sheri sasa, ngĩmwĩra poa sana. Akĩnjũria ako. Ngĩmwĩra ni nani? Akaniambia nimekuuliza ako. Mwambie achukue simu yangu. Okay. Na akilenga. Ngĩmũkĩria ngĩmwĩra hii namba inasema umchukulie simu. Akĩnjĩra sawa. Agĩikara ta mathaa ta merĩ akĩhũra. Mũirĩtu ũcio anjĩrire ambiwa mwanaume ananieka mimba achukue simu yangu. Ngĩmwĩra we. And nĩgũthiĩ athiaga kũgĩa mwana. That time. Nĩkĩo arahũra thimũ? Nĩkĩo arahũra thimũ. Kada yauma mũthenya ũcio ndiacokire. Yacokire ta 2 weeks later. Mbere yaumĩte rĩ, nĩ wamwĩra call yake rĩ na ũrĩa yauga? Arĩ hau. O nĩ araigua? Akĩnjĩra ndigane nake ũcio nĩ mũgũrũki. Na ũgĩtĩkia? Nĩ akĩrĩ mũgũrũki. Ũgĩtĩkia ũrĩa auga? Ũgĩtĩkia ũrĩa mũthuri auga? Ũcio nĩ mũgũrũki wahũra thimũ, tigana nake, yuma wrong number. Niĩ ngĩona niĩ nĩ mũgũrũki, no menya ona mũndũ agĩthiĩ Mathare ona atarĩ mũgũrũki. Nginya arĩ thimũ. Rĩrĩa ndonire ndĩ mũgũrũki. Agĩthiĩ thibitarĩ, mũirĩtu ũcio akĩndũmĩra mbica. Ya kana na baba wao. Baba anyitĩte kana? Nake. Full family photo. Me hamwe. Marĩ atatũ.
Mari atatu na ithe na kana. Na kana. Family portrait. Kai. Ndio au mari akwirire athire kumuthuri. Athire wira baba. Baba athire wira. Baba athire wira. Ndiona ndona mbica ni ndaugire baba mugoroki uyu ni guteithia teithagia ti wake. Ni wa muhurira wa muria mbica eno ndatumirwo. Ndikuhura. Hasa. A few minutes later ni akuhurira ajurie mko sawa, mko na food, atume bia. Ajire naenda place fulani nakuja. Tondu ni ndamenyete ni arathi wira njai. Haikunishtua sana. Agika gwiciria murugeire ta wiki igiri agicoka. Akĩmuoya ta wiki igiri. We uri nyumba mwetereire. Ni ndi nyumba, ni ona ndire na undu muingi ndreka, ndi na tuwira twakwa ndiraruta. Mwana sawa ni arathi cukuru. We uyu athire wira. Ni ndio athire wira. Mbere yo ni athiaga agaikara ta riu those 2 weeks. Ni angiathire ona mweri. Koguo we nduri na icu uyu athire wira. Ni athire wira. Ni ndire na icu. Ngai. Yeni wira, we no uri baba athi wira. Asa, na ni murenda kuria. Na ni muraria, ni mura hakuna kitu afanyi. By the way, ndingiuga ari muru tondu gutire kindu twagire. The time tulikana yeye, gutire kindu twagire. Hindi no yothe wina mwana. Yes. Na gitirifu kia gukua nda wi muciaire kiahanaga atia ni agugutungata uria kwagirire ka kwi mathina wagereire. Gutiare mathina maingi no tukofi twa here and there twa ku jump start hakiri. No ahuragwo wina nda. Rimwe riake urahurirwo ki? Ni modo ado. Na ni unajua ukiwa na mimba, ikiwa kwanza hiyo mimba ilikuwa na issue. Tondu ni agire muno. And ni okaga na arata. Rimwe ni agi no menya kiria kia makagia endete haro na ndanywa akwa na kunywa pombe, akwa na vuta bangi. But ni ndio arwaniki. Gwiciria ari in the wrong career. Agirirwo gukorwo ki boxer. Oyo no kire guku Ngai. No kureire gukwe. Sune guka wina nda akuhure for what? Ni ndahurirwo ta maita meri kana matatu. Ndinada agithie na guku na rock. Akinyita na muhiki ungi. Tekugweta. Eke muhiki ahurire thimu. Ndamuria ngari uruhi ngekirira. Omenya I was very small. We mutungu kugira uria ndari. Hindi yo I was very tiny. Ni ungianyitire u no ufiririkio. Kai. Koguo all along ona tiwe wonaga message kana ugathi gwetherera ni ahiki aya makuhuragira. Ndiumete nyitete thimu yake. Tari uyu wa Narok agukwira atia? Akunjira ena muthuri na akuhurire mbica me amwe na gutiri undu ungika. Oka wa muria haro ukahurwo. Eni. Riu yakinyire handu ungi switch off. Gutiri kindu ndamuragia. Ona mahure thimu matikahure. Mahura ndugutinda ukimuria. Ona ndigutindanira. Ndamwira ni sawa. Ti wega tutinde tukirwa. We ikara kau ni tani yako. Tani yangu atakuja. We kana yeye ni tani yako. Tani yangu ikifika ataka mtu. Juu ukiuliza yale haro. By the way he maundu mundu akiragira no kai haro ndanyuo njega pio. O woria pio. Haya wamukirira wahurirwo thimu ni ahikire umukirire ri bado no ari kuhura ni undu wondu no ari kuhura akurie ona angikora twaritie na I have a favorite cousin etwa Muthoni angiakorire thimu yakwa na Muthoni ikiritie ndagika 5 auga niwe turacuka akapia haro ati haro yo ona ndiari haro yari World War II ati nie ona thaici ndihura mwana nyona taingi hura mundu ni toe zile asira ye ndihuranaga okumwira kitu unafanya si poa na agukuhura mwaneho mwana ni arona ukihurwo yeni wana muiritu wa wira yeni urahurwo aya othe me nyumba ona wewe muratongiuka hau akuhingira bedroom ahure ahingite kanua
na ndero nyume hau ngithekaga niguo gwika thaa icio thecangĩtwo mwĩrĩ manika na ke kahiũ wetiga kahiũ wanoerwo kahiũ kwerwo kana gũthecangwo na kahiũ akĩrutaga niĩ agĩkinyire handũ ngiuga nyũmba yakwa ndĩgathambio na mopa mĩtĩ ya mopa nĩ niĩ ndaunaga kuhurwo nayo yani na tirimwe ti merĩ ti matatũ okay Sheri okay sawa nĩ woerwo kahiũ rĩa mbere ugeterera woerwo rĩa uthecangwo rĩa mbere ugeterera woerwo rĩa kerĩ no igua andũ arĩa I uphold family values rĩu ndauma ndathi gũtuĩka single mother ndauma andũ makuga atĩa like watu watasema aje you see ile kitu inaumizanga mtu ni watu watasema aje rĩrĩa ndamenyire watasema tu regardless no rĩo ndaumire tondũ haro nayo ona ũngĩagũrire kĩndũ nyũmba auga nĩ mũndũrũme wagũra gĩkagũthithio thĩ ũkahũrwo so thĩna wake harĩ we ũrĩa mũnene nĩ gũgwĩkũĩra nĩ ũrathiĩ nja ona mũthiĩ nake handũ ũrorwo nĩ arũme ĩyo nĩ haro tũrĩambĩka hwainĩ no ũrĩhũrwo yani wega ta wega na kũhũra nĩ agũcoka demand rights icingĩ ndiroria atĩa kabengi arĩ kũdimandi afosaga right si kũdimandi amenya demand ilikuwa demand over supply eu afosaga nĩ gũforce haya Sheri tatutarĩrie what kind of an abuse did you go through are you saying nĩ ũkũripwo atakupiga na afanye hiyo kitu na of course we ndũrenda na thiĩ thibitarĩ akũrehere ndawa kana agũtware ciake cia ruo nĩ kũrĩa gũkũhũrĩte yeni wathi thibitarĩ ũthecangĩtwo na tũhiũ kuga nĩkĩ auga atĩ nĩ mũndũ twarũa nake atheca we ndauma ho rĩu awona ti thĩna nĩwona gũthecangwo na tũhiũ ti thĩna niĩ nĩ arĩa hingũra kĩronda gĩa CS na kahiũ like I bled ati what happened on that day I can't ndarĩ kwa best yakwa wetagwo Nyambura tondũ nĩ angiĩte like nilikuwa naona hapa sasa depression ni kũnjũraga hĩndĩ ĩyo mwana aigana atĩa mwana ena ta mĩaka athiage 3 nĩ mĩaka 3 rĩu ngĩona ũũ nĩ akũnjũraga and I'm not that person I'll share niĩ ndiaragia like nikufungukie acha I'm that person who bottles up everything rĩu ngĩona haha no nĩ ngũgũrũka ndarĩ kuo ngĩthi kwa Nyambu tũgĩikara ta thikũ 2 agĩcoka twakinya mũciĩ akiuria mũrathiĩte gũikara kwene nĩkĩ kwanyu gũtarĩ tukimwĩra mwacoka bado atarĩ kuo mwana no amenya orio mlikuwa wapi tulikuwa kwa auntie agĩkinya utuko akĩria he mũndũ agawani textete Facebook ona mũndũ itoĩ aga hi darling ndahũrirwo agĩthiri kwa kĩoya kahiũ Ona kahiũ gaka gakorwo na kahando ka blue kau kahiũ ndiendaga gũkona nĩ kaheire trauma nĩ nguo ciahũragwo nyũmba kĩarĩ kĩndũ ta thaa 3 rũcinĩ mũtumia ũcio wetagwo nyina Ryan okĩte kũhũrĩra nguo ndahũrirwo afu no amenya na kũhũra akiwa amekufunga usitoe sauti bedroom mwaneku mwaneja nĩ gũthaka ni akuohete kundu kungitiga kanwa amekufunga mkono na miguu na mdomo ati amekunyorosha alafu sasa akaona no akũragire rĩu akĩhingũra mutumia ũyũ ũrahũra nguo ndaramenya rĩu rĩrĩa alinikata kidonda ya CS nikableed sana goja Sheri unakimbiza syllabus akuohete moko na magũrũ
akiamba akihura wega like nikakuwa hata sina nguvu. By the way niona agitinia kironda kiu hata sikuwa ile kahiu akiambiriria gugutinia yekirwo ati ilifanywa hivi hindi ora kuhurania kugondu gutiri undu akuga akirite ki akioya kahiu ni kuri undu agukwira gutiri agitinia ndakinyirio thibitari Githurai ndagitari akiuga I was like 13 minutes to death. Weko agutinie ku athie ku ndio yathie ku niora asa danora Nyina Ryan abire akiuma gwiciria ni ali notice amefanya kitu mbaya akiamba agithie riu ni atigire ajohora kanwa agita Nyina Ryan Nyina Ryan agiuka thakame ihurite nyumba ati alita jama fulani alikuwa anatubeba na gari akimwira kuja mbio heda itari murata wako muno hau Githurai ekaraga Githurai Erika ko ni ukuone no pole ndagire gukwira niki kiapenire muthenya ucio Eric ni murata waku kana ndagitari ni ndagitari murata wako muno tondu haria ndatwarirwo thibitari Eric ni okaga alafu nita akaiguagira ahurire thimu yakwa twi haria roundabout-ini kimwira Eric ndathie thibitari fulani nie ni gukua ndirakua Eric ahingire akona chemist hau ahingire agiuka twamukorire hau tugikinya hau thakame yakwa yari I think 2.5 pints ati wareho riu ni Nyina Ryan we ni orire ni ambire athie ahuraga thimu like an hour later ndi thibitari ngiongererwo thakame utumwa ringi yani my god ndahanaga yellow like ni story hata sijaiambia madhi nundu wa ku bleed nilikuwa na ka yellow agani ndigabica kau ngomete karire-ini ka thibitari iyo madora makona ta ngukua nilikuwa nimevaa nguo ya black but ungefinya hivi inatoa damu na riu ri wakinya thibitari ri ukwira ndagitari ni kigwathi na mbere because the doctor ni arona this is a cut ndagitari baboka no menya matia ba ukuria niki kia happen matana gushugurikira ni gukua ndakuaga so the first thing they did ni kunitekia care then waulize Nyina Ryan orio akiuga nimekuwa tu kwa nyumba ajui what happened eu akihurirwo thimu yakwa ikihurwo Nyina Ryan akioya akiuga tu thibitari na agiuka muthuri uyu na nduge bu anyitwo caring husband aui agiuka akiorio what happened ati ali trip sijui kwa kioo ikamdunga no menya ndambire kurora ngomo ngiciria kana amana kuanga hell ni mimi na kuanga sitani huko assistant Otelo ni ngoma iraenania bila kublink kai ati ugwire watheco ni gicicio no menya ndambire kumaka tondu kana tikia yuga thecire ni gicicio hihi no menya ndambire kuona ta idi kwiri ni ta ndimugoroki nilikuwa na analyze the situation iguthiri atia ndi sawa hindi yo ri nduri na bruises cia kuhurwo guku kungi tari ukuiba mwiri utundite guku ungindora guku ni ndi turaini o twa ifoko Eric ndarona mutumia uyu ni kuhurwo Eric kwanza ona dararia Eric tondu ni murakaru no menya Eric acemanagia na ni ndina black eye Eric akajoria nikingamwira macho ina uma unajua nimevaa specs for a very long time akajira wewe Eric tungiacemanirie huritwo ona ndiamwira gondo mani Eric pole nikuira ithagira husband happy babe naona ile swali ati nitaambiwa sina bwana kai raisi I wish uhiki ucio ungire thaisi tondu maundu maria ndahitukire then ndingimahitũkĩra nao atiriri haya nioka ni auga ni gicicio ni ukugaca ti gicicio ka guguthi atia mundu ndahura muthuri mundu ndaruga muthuri ni sawa ni guguthire na ndagitari agitikia ni gicicio no ndagitari akira Eric uyo ametudanganya tondu Eric nginya umuthi anjiraga akorwo he kindu kia maana ndekire ni guthie
Ndoi kiria kia happenire no augaga that was gwiciria ni ma discussire kindu na ndagitari ucio. Waikarire thibitari thikũ cigana? 4 days. Of course ni wa stitchwo. 4 days. Yes. Wauma wathire ku? Muciĩ gwakwa. Oi Ngai. Nyũmba yarĩ thambie thakame gũtiarĩ. It was very clean. Ane baba wagira. Ye? Ni baba wagira baby. Thibitari. Nyũmba ni arugirwo. Ni agũkũrio yoheria. Ni wega ta wega. Ni agũkwĩra baby pole. Pole. Pole ma. Ni shetani. Ni shetani. Ndarora ni shetani ama wendio shetani. Tondu arauga ni shetani. Ni shetani. Ni shetani. Ati? Ni shetani. Na gakuhiuhiria. Yeni. Kiria giothe urabatara kuhona. Gutire kindu ndagire. No ndimuigireire. Hakuruta no ndimuigireire. Yeah. He was very responsible. Thina wake wari haro. Ucio nona mungi mutwara akawakilisha Kenya kwa dondi. Mutingia gold cigano na. Ndiziguka medals. Njira maharo ni gukinya hau. Asa bado. Hau akatari hotwambiria World War 3 riu. Riu ni tuma tu. Tu twanina. Iroka rituhite. Wega ta wega. Riu twi 3. Twi 3. Ho ndona ha riu ni ngukua. To no urahurwo. Ta nyoka. Ni ukuero kahiu ringi. Rimwe riaki. We ceri we tiga we. Ndakwira akorwo he kindu gituma andu makue ni what will people say. Na hindi iria kinyamo kiu gia what will people say gigakuma niguo kamenya they will say nothing. Kai wari dead as in nduikaraga thi uka reflect the kind of abuse ugeragira ukeita kamucemanio wi chairman wi secretary wi treasurer wi timekeeper ukeira sheri. This is not the kind of life a woman or a man should live. Ndwitaga kamucio kana wakiri just a walking dead. We ndwiciragia we wokira kiroko ni life goes on. Kaba we ureita mucemanio wiika. Ndano ya nginya giti ngeta Ngai tuikare thi twarita thuri. Umwira maundu. Tondu haria akinya Ngai hano twarita thuri. Ndahire Ngai giti nyumba. Ikarathi. Ngimwira ikarathi tondu we niwe munene baba ekenjikarire carpet twari. Tondu uria turathie ni ngukua. Njiroka undu. Njiroka undu. Ni agucokeirie. Ngai. Ngai ni ambire guikaikara we. Ni akirire. Ni akirangire. Gwiciria tu mahoya twakwa tutiari na agency. Kai. Yatiyo. Waikarire kihiko kiu miaka igana? Ni ndaikarire we. Miaka igana miaka 5 kana ni 4. Miaka 4. Yeah. Uhuragwo woyagirwo kahiu uthecagwo urio kuu. Mwe kwanyu kana mwe muraikara ku? Muraikara broti kundu andu maraigwo kihurwo? Kuria kuingi ndahurirwo broti. Ni macoka kugia kwanyu? Ni nago kiendio na tutianinire mieri 3 kuu. We nuraya na ndeto icio no huthu moru muno we ceri. No menya Ngai angiingira like ugirikia the process of healing. Utire kindu ona atari kinene. Atiriri. Mwagura kundu. Twagura kundu. Nyumba yako. Twathama. Twanina mieri 3. Twacemani nderwo nataka mpaka vitu tunahama. Muthenya mwokira mpaka vitu tunahama. Aso ndari kuo. Ari naroko ahurire thimwe naroko. Agikwira atia? Mam, mpaka vitu tunahama. Leo. Tunaenda wapi? Leo kwanza yari kindu ta thaa 2 cia rucine. Ngiuga ane sawa. Indo cigipakwo. No by the time Kagoni ngari iraingira kuoya indo. Hene ngeigagira na indo cia gwikirwo ku. Ni uyu uria gwathie? Acona dio na ndire doria. Ona ndire kumenya. Wacoka kumenya atia ni kwendio? Ni best yake waugire.
Mwacoka Githurai? Twacoka Githurai. Ngai. Ndahũrwo. Wahũrwo. Undu amũririe what happened na nyũmba? Ũmũrie ũhũrwo. Nĩ ũkũragwo. No menya nĩ akinyire now a point. I won't ask. If you won't tell me, hainiusu. Yakinyire ndakinyite hau. Akinyite hetagwo beswari handu hakurwo ni hinya. Ni ndakinyite beswari tene mani. But we wika. Hindi no yothe tari mwacoka Githurai murari kwanyu. Mwikara mĩeri 3. Kwendio mwacoka Githurai. Hindi no yothe, what's going on in your mind? A lot. Ureciria atia? A lot. Ona ndeuragia kai tari mwende gwitu na ngaririkana ndi mwende biũ. Mamu wanyu na fanyu meho hindi yo? Ai memu, ona memu oyo. Biũ. No riu nona kiuria kiria ndirakwira kinina mundu andu mekuga atia. Did you ever call your mom umwire nie ni date ni ndemagwo ni huragwo ni njikagwo? Ndiaumire ndimwirite. Auntie kana murata? Ona mundu nderire ni guka witu. Na niwe wanjirire take a step of faith. Come back home. Kimwira riu guka hau niho raitia. I'll never go back home. Yeah. I either go hard, I will never go home. I go hard. Ukakijira, mbona unafanywa hizi vitu zote na usemi? Like, nie no horire guka thimu kindu itangira mathi. Wire guka. No baba witu ni akaiguagira ahuraga thimu, akaigua, najua tu mzazi atajua uyuko sawa. Uko sawa. No ngamwira niko tu sawa. Niko tu sawa. Wathie thibitari kuongerera thakame niki niko tu sawa. Niko tu sawa. Nduramwira reason. Nimekuwa anemic. Ni nini mbaya ukuli hapana niko tu sawa. Like niko tu sawa. Mamenya ndakwite thini. Like I didn't even have the strength. Ugusheri mundu no akinye handu accept abuse. Okay, this is my way of life. I'm okay with it. Ai ndake akuhurwo wiki ngoria kai. Rada. Kaitara hurwo. Hakuyo muria katarahura. Ona ndariga gukarahura mundu ungi riu. Kagite okay. Ti wega. Ti wega. Ti wega kwa ukura. Kwa kuhurwo. Na hindi no rahurwo ri. Thimu no irahurwo cia hiki. Ai nyingi ta bomu. Thimu. Thimu nacio ahiki ndariaga. Anaka poa. Ni mali. Pogo no nginya riendwo. Na mahure thimu. Ai wega ta wega. Uritwo maritwo mahana umari. Ngai mwiroreri gutiri itathekwo, but I hope you're getting the lessons. Ati mama mundu no ature in ature abuse awo one tariguo. That's the way of life. Tondu I'm imagining no atinio kironda. Watinio da. Mundu acokia ruhiu haria watinitio ni ndagitari ukigia mwana 3 years later. Na wauma thibitari wacoka okuo. I think you were dead inside. I was. Yeah. Yidrakwa to obi turi andi. Ige tucokaniririo. Twa borithi. Gwiciria no nyandike gabuku ato obi. Ndina obi nyingi, ndina obi Githurai, ndina obi cia Kamukunji, cia Gitengera. Na niwe wathiaga uka withdraw case? Kesi cia Kenya nyingi cia bara matifuatagirira muno. Koguo andikithia inapotelea tu. Haya, mwiroreri etikira kunjira niki urathoma kumana na rugano ruru rwa Sheri. She may be laughing about it, yes, because she's healed, but we how Sheri aratariria ari hau niho we uri na nigona like you're just dead inside. Nikio tarahota ko make any decision na nikio tarona ndwagirirwo ni kuikara muturire ucio uraikara, because uti mundu agikara ni muthuri kana ni mutumia, uti mundu agirirwo ni guikara maisha tamacio Sheri aikaraga kana tamacio we uraikara ma abuse. But like tobe turugame hanini tutugicoka Sheri no nyende kumenya niki kiu gya kuringire gikimwira hey woman, you need to move, you need to run. Nikaitwa betu turugame hanini tu nituracokereria.
Mwiroreri nĩ njũĩ nĩ ũceraga Malindi na nĩ ũrĩhaga mbeca nyingĩ mũno mĩkawa-inĩ. Why don't you own a holiday home in Malindi? Kĩrĩa ũrabatara gwĩka nĩ ũke thĩinĩ wa project ya wanga ya AMG Realtors tureta Sayari Gardens. Na project ĩno is about 40 minutes kuma Malindi Airport na about 30 minutes kuma beach-inĩ. Mwiroreri broti ici cigaĩtwo na mũigana wa 50 by 100 barabara-inĩ ya kuma Malindi gũthiĩ Savo and only less than 900 meters kuma barabara-inĩ ĩyo ya gũthiĩ Savo. Broti ici cirendio ngiri igana rĩmwe rĩa 150,000. Imagine that cheap. Haha no wake your holiday home kana wĩigithie for speculation. Kĩrĩa ũrabatara gwĩka nĩ kũhũra namba ĩyo tũkwandĩkĩire hau ũguo ya AMG Realtors and own a piece of Malindi. Mwiroreri tũrĩ na Sheri Njeri. Why are you single? Niyo tafaririra tũrĩ nayo mũthenya wa mũthĩ. She's a very young girl. Ndirecira maũndũ nĩkĩo kwĩragwo to nginya ũkorwo ũkũrĩte mũno nĩgetha wone maũndũ. Tareke ngũcokie thutha hanini. Sheri, haha watwĩra nĩ mwakĩte kwanyu na mwaikara mĩeri 3 kwendio. Yeah. Akĩgũra kana kĩambia gwaka nĩ woi? Yeni. Ni mwagũrĩte property no joint. Twagũra broti. Tuga tutirenda gũikara rental. Reke twake at least to save mbia icio tũraiha nyũmba na kĩndũ kĩngĩ. Mwagũra na mwaka. Yeni, hoka nyũmba kega. When you contribute hĩndĩ ĩyo? No mũhaka. No ũrahũra biacara? Yeah. Kĩroko gĩthi wĩra ndũ akoragwo na ma black eye na gũkũ na gũkũ. Nĩ agũkũhũra na wĩ thoko oke aikare handũ ta harĩa, handũ tekũmuona. Arũme arĩa magũgũthekia othe no akũmatara. Tũgũcemani hwainĩ. Hwainĩ? Ĩni. Na mbica with pictorial evidence. Ng'ania muma nake. Nĩ akire agũthekia Anyùire. Okire akũhaga Anyùire. Nĩ thimũ nĩ ena mbica ũkĩhagwo. Andĩkĩte nginya DCI ũcio mũndũ. Harĩ nginya na andũ mandoraga. Like thoko he mũndũ ũngĩamwĩrire ametoka hivi ameenda hivi anafanya hivi. Hwainĩ mũgacemania? Akaruta mbica? Ai, ndakwĩra ũcio nĩwe warĩ judge, prosecutor, wakiri ciothe na agatua cira. Rĩu cira nĩ kũhũrwo bara. Ũhagirwo nĩ ũyũ mbica nĩno, ũyũ ũngĩ oka kũchum mbica nĩno, ũyũ ũngĩ akũgeithia na guoko mbica nĩno. Wega ta wega. Na mwatheka mũgũtheka kĩ? Nĩkĩ kĩu gĩgũthekagia we? What made you happy? Mũndũrũme ũngĩ agagũthekia? Kahaha. Ũkahũrwo. Ũkahũrwo ũkenete. Rũciũ gũkĩra ũgathiĩ? Ũgathiĩ wĩra. Akawaiga CID? Saiko nĩyo? Saiko nĩyo. Niĩ gũkũ mũgongo na gũkũ hai nĩ ndĩ denti. Iria wanekĩrwo? Nĩ ndĩ denti. Ucio I think ingĩthiĩ njoe kesi ĩmwe ndĩmĩige angĩthiĩ njera na attempted murder. Ucio nĩ ananjũraga. Nĩ anjũragaga maita maingĩ ũgacoka muoyo. Ona mahĩndĩ marĩa marezekia. Ngai atũma mĩhũmũ ndĩ mahĩndĩ momũ. Ũkariũka tondũ I was dead. Niĩ nginya ũmũthĩ I am just a happy soul. Gũtirĩ ũndũ ingĩrigĩrĩria. Gũtirĩ. Nĩwona ũndũ ũyũ rĩu, nona tene ndeyũragia andũ makuga atĩa? Rĩu njĩkaga mauge. Mauge rĩu. Rĩu gai. Njĩkaga muge. Nĩguo mũrenda? Sawa. Semeni sasa. Ni sawa. Haya, nĩ hau wakinyire ũkiuga rĩu niĩ ndigũkua rĩngĩ. I am walking out regardless ya andũ mekuga atĩa nĩkĩ gwathire na mbere on that day. On that fateful day. Ũngĩrwo andĩke composition. Yarĩ Friday. Thaa 4 cia rũcinĩ. Ndĩgĩtengera. Aumĩte Nairobi. Agĩũka agĩtũbuata kũrĩa twaikaraga na mwana. Ketĩka akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra hĩndĩ nĩ mũthamire kuma Gĩthũrai mwathiĩ Kitengela. Maica manemire ma Gĩthũrai niĩ ndona reke thiĩ ngĩikarie.
O nĩ umĩte hĩndĩ ĩyo. Nĩ nyumĩte no nĩ okaga akauga ararora mwana. Okay. Nĩ nogire. Auntie yakwa ngĩmwĩra akĩnjĩra nĩ ũgũkua. Mĩaka ĩyo ĩnayo nĩ ũgũkua. Na ndũgũkua tondũ nĩwe ũrenda gũkua nĩ ũkũragwo. Kuja kite. Ngĩthama gĩtengera ngĩetha kanyũmba handũ hega. Na ngĩthi na mwana wakwa. No nĩ okaga. Nĩ amenya nĩ wathiĩ. Nĩ amenya. Ona ndinathi na ũru. Aca. Nĩwe nginya watumagaria. O mũgĩthiĩ. Ndamwĩrire I just need a break. Ngĩthiĩ. Mũthenya ũcio headline yakwa wĩtagwo Jane Mama Ivan. Ngĩhũrĩrwo thimũ akĩnjĩra kwani mko wapi nimekuja kuangalia mtoto ameuko. Hanti yakwa atiarĩ hanene. Tũgĩũka na mwana. Rĩu nĩwe oka. Arenda kuona mwana. Aikaraga second floor. Rĩu mũrata ũcio wakwa wĩtagwo Mama Ivan nĩ ndagĩtarĩ. Nĩ ndamũmicĩte tondũ tutionanĩte. Ngĩamba ngĩmũgeithia ngĩthi ngĩingĩra nyũmba. No menya ona ndiarekirwo njikare thĩ. Hau nĩho ndamunyĩirwo njuĩrĩ. Akũhũrĩra kĩ? Okire akiuga ati unataka kujikalisha ndo ukae na wanaume. Story ya umanaga na arume. Ni ũngĩrora na social media yakwa nginya ũmũthĩ. Most of my followers are men. Niĩ by the way ndaugire ndĩkaga kĩrĩa ndĩrenda. Ngoro yakwa ĩrona ngene. I've been through so much pain for a very long time. Ngiuga I'm out. Rĩu mũthenya ũcio like the previous day. Ndiũ nĩ mbica ndapostĩte. Ĩkĩraikwo nĩ andũ na arume aingĩ magĩcomment. Ndirikana ndohete zigzag. Ĩyo nyamũ ndingĩmĩoha mũtwe. Raini cia zigzag. Zigzag ndingĩcioha. Rĩu nĩ wageithia your friend. Ndageithia nyina Evans. Asa tũraikara aikaraga B3 ndaikaraga B2. Gwake nĩ ta haha then hũre kona nyingĩre gwakwa. Ngira nyina Evans sijui mbona niko na ka ish leo. Akijira ni nini? Ngĩmwĩra mimi nasikia tu siko poa but it's okay. Mnaenda kwa nyumba haya tũgĩthiĩ tũkĩmũkora akĩgeithi mwana. Wamũkora nyũmba? Aingĩrĩire kũ? Asa ndarĩ nyũmba, nĩ ndarĩ na cabi. Ndoka ndahingũra ingĩra. Wahingũra mwaingĩra. Kwarĩ na crackles cia mwana ciarĩ hau. Ona ndiwe mwana agũrĩrwo crackles icio no. Akĩũrio nani alikuletea crackles? Uncle. Uncle. Ndahũrirwo marũhĩ kwanza. Ũngĩrora mbica ĩyo ĩna cut haha na black eye. Ndahũrirwo ngĩcoka ngĩringithio. Nona mũrango wa cuma? Haho hakona gacuma gacap. Ngĩringithio pu. Ndahũragwo mateke. Ndahũrirwo. Njuĩrĩ no ho rĩ munyĩrwo ihũra-inĩ rĩrĩ. Ngĩnyitwo. Ndakwĩra tũikaraga second floor. Akĩhũra mateke ngĩroll nginya ground floor. Ati? Gũtirĩ mũndũ ũrona. Arathiĩ kũnyitwo nĩ andũ. Arũme nao arũmenie nĩ mamakirie meroreire ũguo na atumia nĩo mamũnyitaga. Akamaikania. Akĩnyita rĩu njuĩrĩ ũũ. Agĩcimunya akĩngũthithia slab. Ati? Nili bleed na nika blackout. Rĩu mwĩnja? Twĩnja. Andũ nĩ marona ũũ wothe? Mama Ivan ũcio arĩ ndagĩtarĩ. Jamaa yona ũrĩa yeka akĩũra agĩthiĩ. Ngĩtwarwo thibitarĩ. Thibitarĩ ngĩrwo no nginya nyambe nyandĩkĩrwo P3. No nĩ maheire first aid tondũ nilikuwa na bleed sana. Nilikuwa na bleed ile excess. Na njuĩrĩ nĩ imunyorirwo? Ai tene kĩongo kĩreka ũũ. Ngai. Niĩ ndathecirwo morphine na ndiakomire. Nĩ ruo? Nĩ ruo. Ndathecirwo morphine ngĩongererwo thakame. Ngwĩciria hau nĩho anemia yokire kũnyitĩra wega. Wega ta wega. Ngĩtwarwo thibitarĩ tũgĩthiĩ borithi. No amenya nĩ okire borithi? Nĩ agũka? Akĩnjĩra atĩ nĩ achane na hiyo story ici. Na ũkachana nayo? Asa niĩ nĩ ndandĩkithirie nginya P3. Gũbuatĩrĩra mũthigari ũcio akĩambia ciĩgwatio nyingĩ ngĩtigana na kesi ĩyo.
hau neho ndahũrwo na hau neho ndaugĩire ndauma hĩndĩ ĩrĩa ndaumire borithi ĩyo ndaugire ndikenda kuona ndĩ mũhiku hĩndĩ ĩngĩ. I will date but I don't think I'll ever stay with a man in the same house. Tondũ ndarĩ na ruo ndaikarire na ruo for 1 year. 1 year. 1 year. Nĩ ũgũkoma thibitarĩ hĩndĩ no kũhũra? Ai wega. Nĩ ũgũkoma? Yeni. Ngĩhũrwo. Nĩ akwĩyũkithia ta last time rĩrĩa gũtemete CS? Ndaumire okĩte. Ndarĩ na nĩ anjĩkĩrire clots mũtwe. Nilipata blood clots kwa kichwa. A lot. Ndaikarire mũno itarĩ niona thaa ici ndikaraga thĩ kuohwo njuĩrĩ. Aca. No njohirwo raini 2 cithiĩte mũno. My head iko bado na pain. Tondũ clot nĩ ruo. Thaa icio akũhũrĩte ndatũndĩte mwĩrĩ wothe. Niona ngwĩciria nguo ĩrĩa ndathire nayo thibitarĩ ndaheirwo nĩ mama Ivan. No menya ndaibĩte nilikuwa nimefura ile ndaibĩte fiu. Naona mũndũ ena akiwa na mimba akifura miguu like hivyo ndo mwili yangu ilikuwa imefura. Ndaitaga thakame kila mahali. Kila mahali. Kai. Kila mahali. Mũthenya ũcio adigire hau ngĩkua. Nĩ gũkua wakua. Rĩu unaona rĩrĩ ndakuaga rĩa gatatũ nĩ ngũkũra rĩa kerĩ. Na atumia matimũhũre mũhũre kĩmoda. Kana athuri mamũhũre athuri magire hinya. Mamwĩroreire ũguo. Mamwĩroreire ũguo. Mamwĩroreire ũguo. Rĩ nĩ rĩa gatatũ rakua? Rĩa kerĩ ndinakwĩra harĩa ndakuagĩra. Rĩa mbere nĩ harĩa hagũtinio. Rĩa gatatũ nĩ rĩrĩ rĩa kũmunywo njuĩrĩ. Rĩa kerĩ rĩ. Denada. Iwe nada. Ege tiga ya sesi. Ege. Ndahũrirwo mwana akiuma. Ngĩmuona go. No menya niĩ nginya mũthĩ nĩ phobia mwana mũnini. Niĩ ndionaga ona mwana mũnini. Niona mwana mũnini ndionaga. Ndahũrirwo nilipigwa. Afu alikuwa ananipiga. We nada. Denada. Ya mĩeri igana? 7. O kanyũmba? Yes. Rĩu nginya we nada no ũrendwo? Ndahũrirwo ta bomu. Kiugo kwendwo? Ũrendwo nĩkĩ? Na wĩna ihu? Yeni. Ndahũrirwo mwana akiuma. Akĩoya atĩrĩrĩ ũgĩciarĩra nyũmba? Mwana agũire harĩa ngĩmuonaga. Kai. Rĩu ona ruo nĩ rũthirire. I have no pain. Mgongo inaniuma, mguu inaniuma, nimepigwa. Wahũrwo mwanauma? Mwanauma nende cut ritho haha. Alinipiganga ngumi, miwani ikanikata. Alakũhũra nda? Hai. Rĩu niona ndiarĩ mũndũ ndarĩ mboco. Ndahũragwo ta mũndũ ũrahũra mboco ciume. Ukiona ukigwa mwana akiuma na akigwa? Akiuma na akigwa. Alafu Jesus. Auma nagwa oire karatathi. Akīmuoha. Rĩu hau neho ruo. Hau neho ndakinyĩire. Akĩoya mwana agĩikia karatathi. Agĩta karisi jameo ya nguaga na ngari. Kĩndwara thibitarĩ. Na mwana ũyũ? Aca. Mwana atwara kũ? Aikirie dustbin. Ati? Niĩ ndiendaga kuona mwana mũnini. He maũndũ mũndũ akiragĩra no he handũ ikinyaga ukenda kwaria. To date na kuanga na phobia ya mtoto. Ona ndire da imagine nega akonga ini akahe mwana ũngĩ well and good. But ndiweciri ugakorwo wĩ wendi wakwa. Akĩikia mwana karatathi, agĩikia dustbin? Oire karatathi. Agĩikia mwana dustbin. Karisi nĩ akinyĩte hau thĩ. No ngari ndaingĩrire. I was dead. Agĩtwara thibitarĩ? Kĩndwara thibitarĩ. Akiuga kĩ? Akiuga nĩ mwana wauma ka nĩkĩ? Ndagĩtarĩ tirona wĩ mũhũre? Nĩ irona. No ndũrauga? Alisha mwaga pesa. Pesa imetembea? Yeah. Ngai. He ndagĩtarĩ wĩtagwo Dorothy. Ndiũĩ kana nĩ aumire Kiambu Hospital. Ucio madam nĩ andora biũ. Nĩ andora biũ. Na recirĩrĩria? Ona thimũ nĩ abuatagĩrĩra na thimũ. Kĩgĩa na Tyson I think nĩ ndio madagĩtarĩ aratakwa aingĩ biũ. Aingĩ.
Arĩa wamenishughulikia till today. Of course wacoka nyumba thutha wa mwana kuma. Wauma thibitari wacoka kuria gwake. Ndiamwarĩirie hakuhĩ mĩeri 3. Ndiaumire ndumũkĩte mũndũ kĩndũ. Nĩ ndaikarire Kagoni nyumba 3 months itekwari na mũndũ onao. Ona thimũ mangĩahũragĩra ndaugaga niko poa na ngarenga. Ndiaumire thiĩte handũ, ndiaumire mũndũ anyonete for 3 months. Ndarĩ na shock. We nĩ agũka kwarĩria? Nĩ agũkwarĩria. Ũkamũkirĩra? Na mĩeri ĩyo 3 nĩ agũkũhũra? Kana nĩ akwamba gũtiga? Ambire gũthiĩ akĩhe mathabarĩ ũguo. Hau nĩho rĩu ngũnoga thame rĩu. Wathama, wathiĩ Kitengela. Rĩu nĩguo agũka gũkũhũra rĩu rĩa gatatũ? Wega ta wega rĩu biũ. Nĩona haha nĩ ndathiĩ. Ngai. So muthenya ũcio akũhũra akũmunya njuĩrĩ warĩkania? Hau nĩho rĩu ndaugire haha ndacoka no ndwĩkire rĩa cumbĩ niĩ amount. Nĩ agũka gũgwetha? Aca. Ndokire rĩngĩ? Aca. Tondũ ndauma thibitarĩ ndathire ngĩikara kwa aunti yakwa nginya ngĩheal. Ndaikarire ta mweri we. One day ndahũrirwo thimũ ndumanĩte mũciĩ tũgĩkora nĩ atũkua indo. Alibeba everything. Kũrĩa waikaraga? Yes. Okire agĩkua kila kitu? Kila kitu. Nginya nguo cia mwana agĩkua. And that was the end of the road for both of us. Yeah. Kuma hĩndĩ ĩyo ndarĩ ona mwana, ona twacemanirie nake taũni 2020. Ngĩhũrwo rũhĩ rũngĩ rwa taũni hakuhĩ ahũrwo nĩ makanga. Anjĩtire niĩ ndiamũiguire. Na kui taũni taũni agire kũhũrwo nĩ makanga? Nĩ ihenya atemire. No angĩahũrirwo oragĩrwo hau ũcio. And that was the last time I ever saw him. Nake. Yeah. Ngai. Aingĩ yake no makũhũragĩra thimũ? Ndiakwĩra hĩndĩ ĩngĩ ti tene mũno around 2023 or 2022. Ngwĩciria nĩ ahũrĩte thimũ yakwa ndiũĩ nĩkĩ endaga tondũ ndioire. Akinya mũciĩ ngwĩciria mũtumia ũcio menake akĩona. Nĩ agũranire? Ndetirwo mana maraya. Marĩa mendagio arĩa bobo. Mana maraya. We. Ndamwĩrire cool down kama. Unatukana predecessor kwa nini? Na inaweza kuwa wembe ni ule. Horera kama. Niĩ ndĩrenda mũthuri waku. I don't date married men. Mũthuri wĩna ciana ndĩrenda niĩ. Horera kama. Tondũ ndonire wenda kũruma nĩ ũkũnjohithia na nĩko nĩ rekondi ũrenda ngiuga horera kama. Mũndũ ndarumaga predecessor? Mũndũ ndarumaga predecessor. Nona predecessor ndũkana mũrume ndũĩ nĩkĩ kĩa mũrutire hau. Wembe ni ule. Wembe. Unajua mliona ni jaba Waswahili wakisema ukiona cha mwenzako chako tia maji. Sasa yake alikataa kutia maji. No ndimahoyagira maikana ni wega. Ngai. Yani no ndarĩ akwarĩria rĩngĩ kana gũcogotha kana kĩ? After that. Asa. No mana maciaria makĩmũtwarĩtwo atarĩa wakwa. Ewa uneo thĩna ũingagĩrĩra. Mamwĩtire ũrĩa ndetire ũcio ũngĩ. Mothe marĩtwo. Mothe. Wega ta wega. Rĩu no amenya thĩna ũkoragwo nĩ onaga kau akaririkana karĩa. Akaririkana karĩa kangĩ. Nĩguo gũthia. Nĩ mũigua mũtigacoke kũruma predecessor. Wembe ni ule. Wembe ni ule. Predecessor ndarumagwo. Kwĩ maũndũ onire kũu? Wemenya kwĩ maũndũ onire kũu akĩamba agĩthiĩra. Hoya Ngai matikana gũkore. Ũikarage ũkĩhoyaga Ngai.
marionire we ndukana mahitukire nona first born first born no amenya ndahuragwo second born no onagio mwaki ucio no oreragwo na ciitagwo past papers past papers unajua Kenya nilimfanyia leo uguo predecessor ni atigano nake ni ayo gitio yake yandu batiga kuruma Uhuru Uhuru ni arekwa huruke mugathe Uhuru arekwa enjoy peace yake kai thina my God no reke ngwire Kagoni if it don't bring you peace leave iondoke ona ndieraga mundu run don't run flee todo the moment you are unajaribu kufikiria I will run atakufikia flee you just flee hade ūria tiriri Sheri ikua ria mbere iria tungikiuga major deaths iria wagereire ukiriukaga ri ikua ria mbere watinio na kahiu kironda gia CS kia hinguka wathi thibitari watumwo wacoka kuu ikua ria keri wahurwo nda yauma ukionaga mwana ukionaga wona uriekwo uguo ikua ria gatatu wahurwo wamunywo njuire kiongo nuthu wamunywo njuire wina of course mahura maya mangiri ukiria friendly matches aru kuria iria finals icio watutariria ithatu wina ngurara nditu muno very deep wounds what did you do kuhona that uikarite haha telling a very serious story in a very hilarious way? What did you do? Kwe mutumia waumire yes ni ehereire bara iria no riu auma bara irimaine ria bara ri okire irimaine ria depression gai ndakurumire kai gai ndekire you know aturaga ariraga riu ni gwicokia kihiko giathirire you what did you do kuhonia ironda kuguo? I have a very solid support system very solid nede arata manyitagirira muno like Sheri unadu no amenya ne okua utakufa vibaya wewe naona kanyamu kau makwiraga utakufa vibaya wewe and I think everybody needs that person ogukwira you matter it happened yes but you matter yes ciana icio gutigirao mamu anyu kumutigirao ni wakua alafu you know death is the end ni wakua alafu will it be worth it donakuwa woragwo ria mbere donakuwa woragwo ria keri na ria gatatu unataka kukufa kwa nini namenya depression is a state in mind na kongegakinya hado wone ni ura get depressed etha mundu mwe waririe I think oguo ni koragwo a turning point twika murata wa Ngai no twike murata wa andu hakuhi tondu he mundu ungikwariria kaundu ariukie kiria giakwite thiini waku and sometimes you only need yourself we ikarathi wirore we urie ni ndakua alafu kediuke leke njukire these people needs me my family needs me and other people Ngai akumarehe maicaine makwa they need me yes nona ukira wehure hari urona tari ho muico waku ni ho Ngai akoragwo agwetereire ambiriri tondu nie haria ndonire tari gukua ndakua I think God created an oasis hau neho ndonire mai ngenywa na ngicoka muoyo rejuvenated nidi arata manyitagirira makunyitagirira muno magukwariria muno and your child tondu nakoro kari kanini ri no nginya gakoro nikonaga haru eno gatioi how to express riu no ko tha ici nirio BBG express againa we ukona ni haru eria twahitukire handu hau ndahurirwo hindi ingi endaga gukira ari mwena ucio nyumba iyo yari tondu twari na best yakwa
nake amunyitete guoko akimwira auntie mimi nataka kwenda the other side. Akiurio kwa nini? Akasema hii nyumba hii aliua mama yangu kwa hii nyumba hii. Kwa hii nyumba. Gai. Mwana ucio ni aririkana. Ale munini no tari ariganirwo. No ntumwira ona arua ni baba wao. Ndakona onge. Ni mumwiraga uguo. No menya no gutige. Na jejie mwana ritwa. Thakame no jejie. Tingicenjia. No iria imwe. No iria yao. Ni wake ona riu. We parted ways but they'll never part ways. True. Ndakumucaria thaa ici but maybe in life ni akamwetha. We ndukamuhingiriria mwene. No. Ndiamugeire ndi wika. Ingigakinya handu ni akenda kumuona akorwo ni agakorwo kuo ni ngamwira ena hau. Ni ngamwira that was the guy. Na ndukana mukue no rito. Whatever transpired between us, wacha usingilie. Yeah. Guy. Ndukana get trauma. No menya ithuĩ millennials ni turi childhood traumas. Maundu twakuire ni tutige kukuithia ciana citu. Ni tumaheaga murigo muritu. Na tiwega. Let that baggage end with you. Raise someone else. A very different person. A person that will view life from another dimension. So ni unotete millennials ni turi baggage. Ni turi baggage nyingi. Muno. It's true. Onogirora andu aria ingi single mothers ni age ya millennials. Yes. Wow. Do you date? Yes. Kana you said ni mundu wikagira mubuto na ni ari nderu na ndara ndikwenda. Asa ndikoingira na hau hange hari iruboni. Asa we. Rainbow we. Ndino mundu. Rainbow no. Coalition Rainbow datigire akanukingilu na baba. Iyo no yo ari Rainbow ya juu. Yesige asa we asa Rainbow no. Rekende mionage kwa ura. Nyodo wa my friend wetagwo Sally ari kuria UK no age kunyita Rainbow ni ndu tondu we ni generation Z. No, Generation X. When it's Generation X, na my friend ungi wetagwo Wakamau ari kuria Seattle. No age kunyita Rainbow ni ndu ni undu wa ni Generation X. Please, you have internet. Go and Google. Kaidre go Google Rainbow. Thank. Ni live. Kwanyu ndi kuna ukire no kwereire guku. Jokire na ngari. Jokire na ngari ndekora. Ni gwikora. Ni gwikora ndekorire ndagwa guku. So andu ari ni bomutigeciria ati aha ni omukuona mundu. Is a big X. Asa woi. Guka ndukandigire kirumi. Ndio wa kanitha. So you date? Yes. Yes. But kuhika no. No dressiria tondu no njuge asa kuhika thaa ici. Asa thaa ici no. Reke date kwanza. Reke date no menya ndia date wega ndi kani. Reke date thaa ici. Thaa ici wandehera ndona ni urenda gukarenga uka piece. Kagwika u. Naenda next. Ukaria fare yoria. Asa fare ndiriaga. Ngano ucokeri fare. Ya matini. Asa. Reke thinengi. Iri raruruma wona zuri ni onjega ni ondrathi nayo. Ukaingira. Uhana ni supermetro. Ni supermetro. Ugacenjia. Ni fara. Tuthie owega. Owega no go tuthiete. Yes. Wow. Guy. No de na mundu. Wina mundu. Unginyenda no ugurire meloni riu. There's na opportunity ya kugeria mundu elsewhere. Asa. De mwende wega. I've been loved right. Thank you. Thank. I want your spirit. Yani, I'm looking at you, Garora Daudi akira Ngai nyumbira ngorwenge. As in, you know, there's a friend of mine wetagwo Esther ajerire
ahoire Ngai ndikwenda ino umihonie ni njui wina uhoti wa kumihonia but I don't want you to heal it. Yes. Dreda uhe jeru a brand new heart. I think that's what Ngai akuheire. Ni waheire A brand new heart. Yes. Kiroko wokira wiraga atia? No menya ni ona ndihoya Ngai maundu maingi. Ni by the way mahoya makwa for the past 5 years. God vile tulibonga. Ni ona ungejira tuhoere irio. Na vile tulibonga tu Mungu tondu ngukwira atia. Niki utoi. Before I was conceived ni wajui. Like unajua life yangu it will end here. Niki ndenda kuigia. Wewe vile tu tulibonga. Ona mahoya maku. Mami. Acio ngimanyendete. Wewe maigue. Ndi sawa. Vile tu tulibonga mimi niko sawa. Owe ndo mwitaga ukamuigira ati. Asa twatiganire. Ndagimarire. No agimarire. Niwe mwiraga ni vile tu tuliongea. Augaga ndobirwo muhano-ini wake. Koguo nani ndi Ngai. No menya no nani no nyambika undu. Ngai we ndagwita haha unyoni njira. Riu no anyoniri. We amba uikare tu in the vicinity ndi sawa. Ndi sawa no hende ria ndakwenda. Asa ndukandige weikara tu no menya tuthie no ndugaikare to urenda kunyonia muno. Ikara tu au. Ndi sawa. Ni vile tulibonga God. Kuna mambo mingi. I love you, Sherry. If you've not been inspired by Sherry, ndugacoke kwirorera Metha ya Kagoni tondu gutiri undu ungi ungigucenjia. Honestly, na ngikorwo wi kihiko-ini kina ruo and you still haven't made a decision, ikara kuu. Basi ugithurite gukwira kuu, basi giikare kuu. Ti guthura thurite. Time nere kinya. Ni gukua akuite. Ni akuite. Ni aririuka. Nona hindi ria Ngai aka instruct mahindi matwarwo haria macoke muoyo aingatithia andu aya ongi othe tondu hitho ya muoyo ni yake adiru na mahindi maria amahumukire ringi ni akauma thaa ici ni mahindi momu nona tu skeleton turia turaraigo movie-ini areka u thaa ici touchline-ini Ngai wake no ari ni ariuka burute haria yari ukana no ari humukira mahindi mari and itakuwa turning point. Ni kweli. No naona maugire utakinyetie diramu cia kunywa njohi. Utakinyetie. Ndungimetiga. Tondu diramu ciaku no ire kinya no ukauma kihiko-ini kiu kia ruo. Ngai no agoka. Muthenya umwe. No agoka muthenya umwe na ni ukamwira yenyewe tulibonga. Tulibonga. Na riu uri mwiraga vile tulibonga. No menya maundu mangĩ ma happen na gauga na tulikuwa tumebonga. Asante. Thank carrot. Thank carrot. Riu Sherry wajira nditaga married men. Asa ni ucio nderaga mutikajigire ningi. Uguo ngiona muhikani ni ukuhituka nake. Mundu ikanitie ahikie kana tudeti mudeti ngiko cha mama how ndamwestera time tondu ni ade kiaro ni ndirenda asa ni ndirenda guthukia nyumba ya mundu asa actually how ni ho ngukaga tondu rakora ringi some ndirauga othe but single mothers ni aumire gwake ni uritu uria wari ku nake akoyana na muthuri wene agathukia kuria ukarigwo ruo ruria igwire kuria rutua muthomithirie ni lessons ona muthuri wene ahana ngari ya GK ndukainukia nduri ndugatwara muthuri wene ngari ya parastato gutire ndi ukainukia no uinukage na once in a while no at the end of the day no igacokera thirikari na yotigwo goikorotete utari ona nduthi ethaga kuora ko no gatuthi mani uthiaga nako gatuona ko no nduthi muthuri wene ni mwega kudeti no ti mwega okay ti mwega fata wa know that wauga ni wahuraga biashara na no huraga biashara fata wa mutumia gukorwo ari financially independent bit kana rona magana meri kana igana ona thate bora ni ciakira muhuko what would you tell them tondu he mundu turaga kihiko-ini kiritu
tondu tukuhe irio no ndari ecurani ona no aige kabanda kanyeni hau ona geke kuhe irio no ngai o ahonagia nyoni guku noe kayo na zuri kana super metro ndandwa super metro mugira mundu uyu wanyu eke ngwire Kagoni ngai ni muiganania nona ngai ni womenya nduma na muthenya anapeanga all the other creatures uretanga niki tamaka no ukaria and gwiciria ciana iria wega muno Nairobi ni ciana cia single mother tondu andu acio ni metumaga pio riu oguo uragia mukaheagwo irio no hindi ri ukauma ukeyuragia riu irio ici ciumaku tondu ndukaga we jitume we believe in God na ujitume the rest God will handle. True. Haya, utwirie wendagia melon. Yes. Tutigite kuma guku uteyendetie, uteji marketite. Market it is a very rare chance. Domereko. No, rekio ni kare kugathanke. Thankarot. Mwiroreri wa Metha Kagoni. Tukoragwo haria Marigiti. For anything you need from the market, vegetables, fresh fruits, no uhurire thimu. Nikuo ngoragwo no ngore kuo twarie tuhure story. Rugetikire gukua okue ni undu wa depression ya marriage no kwe ni undu wa kwacia kwasa we gura matunda at least save kindu nyua kanyamo nyua juice nyua wahurwo nyua juice ka juice kau ni ga ukwe motivation ume ukeyethere for fresh fruits and veggies I'll be your plug. Wikaga home deliveries nejika deliveries kiri urenda all right. Yes, tuhe namba nigetha riu to make orders ni kindu mungijura nakio no orders namba yakwa ni na gikuyu kana na githungu nituigua thank you bank 0702 53 04 53 no tungikwenda Facebook tugukuona ha Sherry. Yes. Nitugwikireire ga screenshot ka page yake koguo umiethe hau Sherry. Na no money follow TikTok wetaga. Gitago Sherry Ana 1. Yes. Ni kuheanagira turugano tutu tumwe. Asa ko no ukena. No ukena. Mataro twatigire wa muratha. Ama yanage. Na riu nake ndiathire oteti riu ndatuheaga. Riu nitugwetha mutari ungi. Twena kewetagwo wakiama reke tumutigire wakiama ndamuririkana mataro rekeitwe ono wakiama izwe no gwikenera. Okay, be happy. Yes, in as much as you want to live, be happy. Nothing matters. You matter. When we kwanza waba kumata then twana tutu wako. Yes. Ni winaga. Ni tugwethe YouTube. No anga kuinaina. Nduri waina. Dire daina naga kuinaina kwenayo. Kuina. So tuthia TikTok Sherry Ana 1. Yes. Tumufollow TikTok tuthia Facebook Sherry. Yes. Now of course na beo tukuhete how ni undu wa orders. Yes. Vegetables and fresh fruits. Fresh is the word. Yes. Fresh fruits. Marigiti tene. Bogaitana ho. Ukanywa kanya mukego karia wega. Maisani maku. Na wera degree ya forensic science wekite. Ukaga ni ndona wira. Tabo mige na au wikae kaundu kangi. Wamenya wira guthie wike degree ya free ucoke. Urute wira ta mu Kenya. Weciragia. Kaweciragia ugathia atia. Weciragia atia. Enda ukamu. Wena opportunity ya guthoma thoma. Wena opportunity ya biashara hura. Utire bia cioka ciandikitwo office kana Marigiti. Niguo. Bia ciothe ni noti cinuga bengi. Na ciothe ciena noti o imwe. Ciothe ciena njogu imwe. Ciena value imwe. Ciothe. Akosi na makara. Akohuragira andu nguo. Whatever you do, do it to perfection. True. Yes. God will handle the rest. Thank you so much. Tulibonga. Thank you. We want to see you again. I'll come back. Please.
Super Metro ikurehewa haha. Super Metro cia okay no ngeithia andu a Super Metro. Super Metro agitengera thank you so much. Nyone inyo monyinukagia. Kenya faulu koni ciothe tugi ngari o yothe nguaga thank you so much. Haya nä kwa nä tugi tugi nä tå mä oä brother akweta o faulu na brother yakweta o faulu na Kenya na Samu ngari cio ciothe nä cinyinukagia å kiuma marigiti kiuma marigiti na ngithi ndå thiana må mugithi ka gå tirä mwena å cio mugithi å rä a thiana wa Samidro Ngai na Jose na Tony Young na wa Jane ucio niguo mugithi ucio ngi kaput Sherry, we want to see you again. Thank you so much. Again and again. I'll come back. Please. Muthenya ucio ngi tugioka tugoka tutheke. Gutire kindu kingi. Gutire utukania kurira na gutheka. Ona ndiriraga. Asa. We narira no mwiroreri. Hala. Nona tugacibu ni ukuguranga. Mena tu. Kamu koji wholesale yendagio 250. Ni ukuguranga. Tugacibu. By the way ni ukuguranga. Wow. Na tu wipes. Na tu wipes. Ukugurai. Ugutura uibite guku ni kurira. Wetikira. Take a step of faith. True. Yes. Niguo. Yes. Haya. Thank you so much, Sherry. It was nice having you. Na toria ndauga ni tukwenda gukuona ringi na ringi na ringi. Tuguka. Nigetha ariria atumia aya. Talk to them. Tuguka. Especially aria mekunite. Muthuri ni adigire. Ni agutigire ni athire. Iganira. Sindio? Atumia ni andu a bata. Ndiwe nona mutumia uria woririe ndoe mwiraga niki? Tondu atumia wainite. Ni wakwanyu na ikuru. Ona ndiwe. No hena umuthi kwanza ngereti kwa Gikuyu mwani. Ukabegio. You matter. In as much as you want to make other people happy, your happiness comes first. True. You matter. And peace is paramount. True. Thank. You matter. Yes. Niguo wero mwiroreri tiga gwitua tiga gwitikira mundu agutue ngonia yake ya mboco atienda kuruta the negative energy in him aokaga kuhura. You matter. Eherera hau urahurwo. Flee niguo wero. Don't run. Flee for your own life and for the sake of your children. Jitagwo Monica Kagoni, neno ni Metha ya Kagoni.